Itemini ya thirikari nene gwaka makiria ma kilomita kwiragwo mwiteo uguithagia mundu njamba na wenyihagie niguo utiagwo ni andu. Umuthi tukiririkania maundu matiganire ni ati umuthi mundu umwe kana umwe wari atongu muno thiini wa thi uikaine ta Bill Gates niri arakongwira muthenya wake wa guciarwo. Aciarirwo muthenya ta wa umuthi mwaka-ini wa 1955 koguo arakikinyia miaka 66. Gakunyita ugeni muno makiria thiini wa mohoro gitau getwo Mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musham. Tukiambiriria mutumia umwe wokuru wa miaka 26 ni akuire thutha wa kuhira nyumba gwake kiroko kio muthi itura-ini ria Icuga riria riri hugururu-ini ya tauni ya Nanyuki. Kihumo kia mwaki uyu wa thaa 10 no ria ucinire nyumba 5 gitire kiramenyekana. Paul Dungu niwe mwandiki witu na ripoti ino makiria. Kieha kirokire itura-ini riri ria Icuga kuria Wanyoike uria ni nyina wa kana kamwe aheire thutha wa kuremwo ni kuma nyumba no muthuri we ahota gwithara na mwana wao. Mitino ya mwaki ti undu mugeni itura-ini riri riria riri kilomita 1 tu kuma tauni ya Nanyuki no kimuhaka rigakorwo kaunti-ini ya Nyeri. Aikari magiteta kumana na gutiganirio ni atongoria yao. Ni twamaka muno ni gute muhiki munini muno nikiha kinene muno atiga kana atiga muthuri na marakoretwo meyambia gatuko haha mbere ru muto ucio gute muoyo munini uguo ri nona gucokia mundu ucio ni undu weruo muingi muno ni mundu tangicokeka ru ni tukumuthika na ni rundu wina ono tungihota gutariria uria turaigua ngoro-ini citu. Kindu kiria turabatara muno tutienda kwirirwo mabarabara ngana andu na kolokolo icio ciothe maratinda magithiururuka atongoria itu kuga twenda tuzima moto tutingenda moyo ungi ukorwo wa guthira ni mwaki ni undu wa cima moto kuma gavana uria uikarire na acio angi othe maretha kura matige gutinda inegene ringi ithu twenda maendeleo cima moto iyo kindu kiria gia bata muno tubati. Aikari maugite thina uyu wa muhaka maita maingi niguo ucungagiriria gukorwo magiikanirio kuona ona motungata maingi mamukagira kuma kuri kaunti ya Laikipia. Yakieno rimwe yakanaga utuku na kinya ni undu tukireha muhaka-ini tukionaga uteithio kuma mweno no rimwe zima moto ino no ikorwo ina ugwati ungitari ngiro yonete ugwati na guku twetia zima moto tukerwo ethire gwetha kuhoria ku mweno uri ungi wa Laikipia no kieni nekio constituency area nene muno na muga mundu twetaga kanini anga MP witu ndimenya aka ni kumenya atakimenya kieni gitire zima moto. Tukwa tuna mathina muingi ma mwaki wakora kurahia ngari ya zima moto ithu twiragwo twi muhaka-ini wa Laikipia na Nyeri ruga korona kwahia ri ngari ya mwaki ndiriuma Nyeri kinya gukwikoro ya horia mwaki nomenya ikaria guko ingi Icuga ri ringi wakora nyumba ni cia mbao nyumba ya mbao yanyita mwaki ndingihoreka. Indo cia makiri ma mbeca ni iheire mwaki-ini uyu kuria mwiri wa mutumia uyu uthamiirio mochari-ini ya thibitari ya Nanyuki na waria magurarire magitangikirwo thibitari-ini uyu ni mwaki wa gatandatu gukorwo ukioneka itura-ini riri ria Icuga na kiuria kinene kia aikari niri gukagia na thima mwaki thiini wa sub county ino ya Kieni ya irathiro. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku itura-ini ria Icuga ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Ni ripoti yake hana tugithi o ripoti ingi oteyo ikuhiririe ni ati mundurume wa miaka 30 kuma mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni arakuire thutha wake kwaga riera riria arathambagia irima ria mai rio rikuwa fiti 66 no toria mwandiki witu wa Mbui wa Njugu na aratutariria mageria ma kuhonokia mundurume ucio ni mararingire ihiga family yake kiuga ruhonge rwa guthaitira mitino mwena wa Kiambu rugikinya mwanake uyu ni arakuite. Gukirite kieha tauni-ini ya Githunguri kaunti-ini ya Kiambu thutha wa mwanake wa miaka 30 gukua hindi ria marathambagia irima ria mai ria uriku wa futi 66 mari na anake angi.
Kuringana na bamĩrĩ na aikari, mũtino ũcio umanire na kwaga kwa rĩera, gũkũ makiuga mageria ma rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na mũtharaba mũtune makũhonokia nĩ maringire ihiga, gũkĩrĩkana indo iria anake acio mekũhũthagĩra itigũkinyanĩirie ikĩro. Ũrĩa moima nake rĩ, nake athi kũmuruta rĩ, ona nĩ egũkwaimĩra. Ũguo rĩu nĩ twetereire ihinda inene tondũ nĩ gũkwagĩte indo cingĩmũruta, tondũ nĩ mona mũndũ ũrĩa ũngĩ ndangĩenda kũingĩra kũu agakue. Ũguo indo iria cingĩmũruta nĩ ta rĩera, mũndũ aingĩre kũu na oxygen na nĩ kwagĩte. Ihinda-inĩ rĩu bamĩrĩ yugĩte korwo maabitha a gũthaitĩra mĩtino nĩ mekinyirie ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ mangĩhonokirie mwana wao, gũkũ makĩũria thirikari ya kaunti kũmahe indo iria irabatarania nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino ta ĩno nĩ yathaitĩrwo. Ũguo mũndũ wothe ũkwenda gũteithĩka no ahũrire thimũ Kiambu nĩguo ngari ihote kũdeploywo. Ngeciria korwo indo icio nĩ ciuma gũkũ gwitũ rĩ, ĩkũringana na ũrĩa katiba ĩkiugĩte ũhoro wĩgiĩ devolution. Mũtino ũcio ndũngĩhanĩkire na onokorwo nĩ ũhanĩkire mwanake ũcio angĩrĩ oha. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa kamanda wa Gĩthũngũri ũrĩa ũrĩtie mũingĩ na makĩria arĩa menjaga kana gũthambia marima ma maĩ kũhũthĩraga indo iria irabatarania nĩguo gwĩthemana na mĩtino ĩno. Sababu ilikuwa ni futi kama 66 feet. Hiyo huwezi ingia tu bila vifaa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tuthie na mbere. Atumia a Nyakinyua hamwe na ciana ciao kuma mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie bamĩrĩ ya mũmbunge wa tene gĩcigo-inĩ gĩkĩ mũtigairĩ JM Kariuki kũrekereria mũgũnda wa eka 300 ũrĩa magaĩirwo nĩguo makenerere igai rĩao rĩrĩa marĩ muoyo. Atumia aya arĩa metereire kwa ihinda iraya kwamũkĩra igai rĩrĩ nĩ makaire bamĩrĩ ĩno ĩmakwetha nĩguo kũhingia kĩĩranĩro gĩkĩ. Gathoni wa Ng'ang'ana ũhoro ũyũ makĩria. Ikoretwo arĩ ihinda iraya rĩa wetereri munene kũrĩ atumia Nyakinyua hamwe na ciana ciao kuma mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua wa kũheo igai rĩao rĩa mũgũnda ũrĩa matigire magaĩrwo nĩ mũmbunge wa tene gĩcigo-inĩ gĩkĩ mũtigairĩ JM Kariuki. Atumia aya maugĩte matugirwo nĩ JM Kariuki na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa eka 300 ũrĩa ũrĩ mwena wa Olkalau arĩ ta njĩra ya kũmacokeria ngatho kũrũmĩrĩra nyĩmbo na ndumo njega iria mamũnyitaga ũgeni nacio rĩrĩa agenagĩra matũra matiganĩte icera-inĩ rĩake rĩa kĩwĩra mwena ũcio mbere ya ahurũkĩte. JM rĩrĩa agĩthiĩ Girigiri mũgũnda ũyũ akiuga nĩ henya Nyakinyua na akiuga nĩ akamagũrĩra ng'ombe cia iria. Twaheo consent mwaka ũcio twaheirwo kwarĩ mwaka wa 1973 nĩguo JM akuire. Akua tũtiakorirwo tũkĩrĩkĩirio maũndũ mothe no consent twĩnayo na nĩ acainĩte. Aingĩ atumia aya nĩ mahatĩrĩirio nĩ ũkũrũ na angĩ nĩ marĩkĩtie kũhurũka. Rĩu nĩ maugĩte nĩ manogete nĩ wetereri ũyũ kũrĩa morĩtie bamĩrĩ ya JM Kariuki kũmakuatha kuona nĩ mateyangĩte mahinda maingĩ makĩgeria gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Ihoya rĩao rĩu nĩ mĩhang'o ya ũgai ũyũ ĩhanyũkio narua ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo mahote gũkenerera igai rĩrĩ rĩrĩa marĩ muoyo. Akorwo harĩ ũndũ ũngĩario rĩ, twĩtwo oru twĩ muoyo tuikare thĩ, thirikari ĩthondeke tuikare thĩ ũhoro ũthire. Arĩa matongoretie thirikari nĩ tũrorere ũhoro wa mũgũnda ũcio nĩgetha tũtige kũhana ta ciana cia ndigwa. Mũgũnda ũyũ twahetwo hĩndĩ ya mũthuri ti Kenyatta, Moi ararĩ ho, Kibaki ararĩ ho na kumagia na hĩndĩ ĩyo yothe gũtirĩ kaũndũ tuonete. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra ciana iria irĩ mawathe nĩ ciamũkĩra mathomo makinyanĩire ikĩro iria ibatiĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ marĩkĩtie gwaka irathi thukuru-inĩ wa Gakoigo ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo nĩ ciana iria irĩ na mawathe. Kũringana na mũrutani ũrĩa ũrũgamĩrĩire ciana ici, irathi ici nĩ gũteithĩrĩria na njĩra nene kũrĩ ciana ici kwaga gũtukanio na arĩa angĩ. Gũkũ nakĩo gĩkundi gĩkĩ gĩkĩhinyĩrĩria andũ a wendi mwega gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ciana iria irĩ na mawathe. Nĩ riboti tũharĩrĩirio na njĩra ndaya nĩ Wainaina wa Kĩaria.
Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gakoigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa matukanĩtie arutwo arĩa marĩ na mawathe hamwe na arĩa matarĩ na mawathe, na ũguo amwe ao matikoretwo makĩamũkĩra gĩthomo gĩkinyanĩire kuona mabataro mao makoragwo marĩ ma mwanya. No kumana na guoko kwa irathi cia ciana iria irĩ na mawathe thukuru-inĩ ũyũ nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega arĩa moĩkaine ta Kirinyaga Rotary Club, rĩu ciana ici nĩ igũkorwo ikĩamũkĩra mathomo mega kuona atĩ irathi ici nginya nĩ igemetio na mbica cia kũmahotithia gũthoma. Kĩrathi gĩkĩ nĩ gĩgũteithia ciana cia special mũno nĩ tondũ nĩ mareherwo nginya indo cia kũhũthĩra thĩinĩ wa kĩrathi, gũcorerwo rũthingo, koguo gũtirĩ mwarimũ gũtinda akĩnoga akĩandĩka manira, marĩthomaga kũu rũthingo-inĩ na magateithĩka na makona na maitho, koguo na mũno gĩthomo gĩa special nĩ gĩa kuona na maitho na gĩa kwandĩka, koguo nĩ mekũhota gũteithĩka mũno. Hau kabere marakoragwo na ũritũ mũnene kũrĩa maratukanagia ciana ici na arutwo arĩa angĩ, naguo matirahotaga gũkorwo magĩthoma wega, rĩu magĩtũgĩria gĩkundi gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũteithio ũyũ. Mahota gũthoma magakorwo mena tũmathĩna tũnini, magakorwo me irathi icio ingĩ ciĩtagwo regular kana cukuru ĩno ya ciana cia apa, magathomerwo kũu irathi-inĩ with their na learning difficulties twao magĩteithagĩrĩrio nĩ arutani. Alex Nyaga nĩwe mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ na nĩ ahoete mũingĩ kwĩyumĩria gũteithagĩria ciana iria irĩ na mawathe. Serve to change lives. Rotary Club ya Kirinyaga nĩ yokire gũkũ Gakoigo Primary School gwaka this building ya Gakoigo ya special unit. Hamwe na ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtabanĩtie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ ũyũ. Tũrebarĩria ũhoro wa mbura na mena target ya kũbanda mĩtĩ 10,000 na tũkinyitana na ciana magĩrĩirwo kũbanda mũtĩ ũmwe hamwe na kwĩkũria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ngatho mũno Wainaina wa Kĩarie nĩ riboti ĩyo njega hau kuma Kirinyaga. Arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC no mathiĩte na mbere gũcakaya wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gũthurana mwaka ũkĩte. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu, Commissioner wa IEBC Justus Nyang'aya augĩte thengia wa wagi wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ mehotorete gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na ũma na wĩigĩrĩrĩki. Nũngari wa Kamau na ũhoro makĩria. Mĩeri 10 tu mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte na arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC no gũteta marateta kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana gũkinyanĩria gĩthurano gĩkĩ. Kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie bajeti ya birioni 40.9 no ministry ya kĩgĩna ĩmathũkĩire birioni 26.3 tu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ĩno mekore gatagatĩ ka ihiga na kũndũ kũmũ. Our elections are expensive. Yes, indeed. It is expensive, more expensive than a lot of other countries. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya mũcemanio na gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs, Commissioner Justus Nyang'aya augĩte thengia ya gũkorwo mahetwo kĩgĩna kĩnini nĩmehotorete na nĩmegwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũkinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania. We have to invest in the processes that convinces people that indeed the process of electing our leaders is free, fair and credible. Nyang'aya nĩerĩire mũingĩ gũtirĩ mũndũ magetĩkĩria gũthoga gĩthurano gĩkĩ na magatongorio nĩ watho kuma ikinya rĩa mbere nginyagia rĩa mũthia gĩthurano-inĩ gĩkĩ. We have changed a lot of things. I think we are becoming better. Ihinda-inĩ rĩu nĩaugĩte nĩmekwambĩka mĩario na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte mang'atherie mĩhang'o ya kwĩyandĩkithia ta iki ya kura, rĩrĩ wandĩkithia wa andũ kĩmumu ũtanyĩtwo gũkinya mũthia kiumia gĩũkĩte. Continuous voter registration will continue up to Daniel, is it 6 months before the election? 6 months before the election, so then we can verify and weed out double registration. Gũkinyĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio andũ milioni 800,862 no tũmeyandĩkithĩtie ta iki ya kura
gatagati ka andũ mirioni 1.5 arĩa marongoreirio nĩ IEBC. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Tũgĩikara o riboti-inĩ cia ithurano, kaunti ya Murang'a niyo ĩkururĩtie harĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura, kuona no andũ 14,000 tu meyandĩkithĩtie mũgarũ na muoroto wa kwandĩkithia andũ makĩria ya 191. Gũkĩrĩ oro ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩyumĩria na njĩra nene kuona ĩtigarĩtio thikũ 7 mĩhang'o ĩno ĩtirihwo. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi ũrĩa ũrĩ mwena wa Kĩgumo na ũhoro makĩria. Wambui wa Mwangi, mwaro nĩ waku. Nĩ wega mũno ũratwamũkĩra imwe kwa imwe kuma itura rĩa Kaharati. Haha nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na mwena ũyũ ũngĩ wa ũrĩo nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Tũkĩte gũkũ nĩ tondũ ta ũguo woiga, gĩcigo kaunti ya Murang'a nĩ ĩkoretwo ĩna namba iria cirĩ thĩ mũno harĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tũrokire wabici ya IEBC na mathabu marĩa twakora nĩ mathabu ma kũmakania. Nĩ tondũ harĩ ithabu rĩa 1,901 iria arĩ cio muoroto wa kaunti ya Murang'a gũkorwo yandĩkithĩtie aikia kura, no 14,000 tu meyandĩkithĩtie. Matongoretio nĩ Kĩharũ, magacokwo nĩ Maragwa na Kandara. Icigo ici ingĩ ciothe cia ũmbunge nĩ 1,111 na kĩrĩa gĩkururĩtie mũno kana gĩkuĩte mbũri tatha nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Ndĩrenda tũnyitanĩre na director Betty Maina. Betty Maina nĩ director wa kũrĩa Athi Water, na tondũ nĩ mũnini nĩ mbeũ njĩthĩ atwĩre hihi ũreciria nĩkĩ gĩacũngĩrĩra gĩatuĩka atĩ mbeũ njĩthĩ matiroya kura na matirenda nginya kũigua ũhoro wĩgiĩ kwĩrwo no maumĩre meyandĩkithie. Nĩ thengio mũno Wambui, njĩtagwo Betty wa Maina ũguo uga. One, ũndũ wa mbeũ njĩthĩ no njuge mbeũ njĩthĩ nĩ andũ mathiaga na emotions na nĩ andũ mendete kũhaipwo mũno. Mangĩrahaipirwo moke moye kura mangĩrĩ haha kwa namba nene, na tondũ matinahaipwo mũno nĩkĩo matarĩ haha. Koguo niĩ no nyende kũmehoya na gĩtĩo maumĩre moke moye kura, tondũ ũngĩrora ũguo watarĩria statistics no andũ 14,000 Murang'a County moete compared na area namba ya IEBC marategetaga namba ya 192,000. Koguo hau hagakorwo he ũndũ wa kũmakania mũno. Na ndaigua watwĩra atĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩhoka gũkanathurwo nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ akarĩra na rĩmwe. Nguga gĩthurano gĩa 2022 gĩgakorwo gĩ very interesting. Nĩ kĩa andũ arĩa mara understand history wa bũrũri ũyũ na kũrĩa andũ maumĩte na kũrĩa andũ marorete versus andũ maroka makĩro maũndũ magakenio nĩ kĩrota nyoni. Na njuge mũndũ wothe wĩhokete kura ya mbeũ njĩthĩ amenye haha hatirathiĩ ũrĩa angĩeciria. Koguo niĩ no nyende kwĩra andũ nĩ metĩkĩre kuma kwĩyandĩkithia kura. Mbeũ njĩthĩ ma understand magĩrĩirwo gũkorwo me part of this exercise, magĩrĩirwo kũmenya the importance ya gũikia kura. Atongoria aitũ a makanitha matigatigĩre exercise ĩno ĩkorwo ya political leaders. Tondũ kwaria Wambui we wĩ mũndũ wa media nĩ ũrabatara barabara njega, nĩ ũrabatara maĩ na nĩ ũrabatara ũtungata mwega wa thirikari, na maũndũ macio mangĩrehwo nĩ thirikari nene. Koguo andũ maikarage makĩmenyaga atĩrĩ ũhoro wa ũtongoria ti ũhoro wa MPs, ti ũhoro wa senator kana governor. Na hoya andũ wa administration marĩrie kina andũ othe kuma structure cia administration, county commissioner, ũhoro wa DCCs, assistant county commissioners, othe marĩrie macifo makinyĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa athuri a nyumba 10 andũ mathiĩ matũra-inĩ makĩraga andũ maumĩre moke kuoya kura. Nĩ wega mũno Betty Maina, reke tũnyitanĩre na Karoli. Na Betty Maina ũthiĩ na mbere na gũthiũrũrũka, ndaigua wĩna wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ kaunti ng'ima kũmaiguithia. Stanley Karoli wanarũgama gĩtĩ ta kansũra kũrĩa Gaturi, na rĩu ndĩraigua nĩ ũrarũgama gĩtĩ gĩa senator thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na kĩama kĩa ODM. Na tondũ wanakorwo hota twĩre ũreciria nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ wĩkuo wa kwaga kwĩyandĩkithia? Mbere thĩna ũrĩa wĩkuo wa kwaga kwĩyandĩkithia, reke twambe tuge nĩ gũkoragwo na kĩndũ ungumania. Tondũ akorwo nĩ mbeũ njĩthĩ ĩno rĩ, twathiĩ kũmera moe kura rĩ, ũraigua kitu kidogo gacai kanini, rĩu ũkona rĩu ateti makamba makeheria. So mũrigo no ndĩũcokie, thĩna wothe no ndĩũcokie kũrĩ political parties. Tondũ rĩu tareke twambe tuone hendi kuota kũra kwa Jubilee rĩ, andũ acio matũraga kũu wabici no matirathiũrũka Nairobi, mathiĩ makĩraga andũ moe ku. Twĩna angĩ kũrĩa Orange House matũraga o hau no matirathiĩ gũteithĩrĩria wandĩkithia wa andũ, tondũ andũ acio nĩ independent, tondũ nĩ andũ a wabici. Na gũtirĩ rĩu niĩ ingĩũka ngĩre hanjuga hena gĩtĩ ndĩrenda,
riu mundu ucio ndegũthiĩ kwĩyandĩkithia gwetera ndĩmũnengere kĩndũ kĩnini ũguo ũndũ ũcio ndũracangia namba yake ta mũkwa haha gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa gũtirĩ na president na rĩu tondũ gũtirĩ na president kwoguo rĩu ũkona kwĩna ona no ndĩraigua nangĩ na gũkũ mĩgũnda niĩ ndigathiĩ angakorwo gũcio ciathire maũndũ ta macio. Aya nĩ wega ũcio tagwo Stanley Carolina no akĩigua akiuga anakorwo kuona nĩ oĩ thĩna mũnene ũrauma kũrĩ ciama. Beti Maina nake aroiga nĩ agũkorwo agĩthiũrũrũka kaunti ya Murang'a kwarĩria mbeũ njĩthĩ nĩgetha metĩkĩre kumĩra gũikia kura. Tũnyitanĩre mohoro-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ ngĩhungũra wabici ya ABC ngĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ na nĩgetha ngũrehere ũhoro ũyũ na njĩra nyandandũku. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Ngatho muno Wambui wa Mwangi kuma ku kaunti ya Murang'a no akĩigua mbeũ njĩthĩ nĩ mũrakĩũrio mũkĩyumĩrie mũhote gũkorwo mũrĩ aikia a kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Aikari a matũra ma Kahuho marĩa marigicĩirie gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gabete nĩ macakaĩte nĩ thĩna wa maĩ mwena ũcio rĩu makĩhoya thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmenjera marima ma maĩ nĩguo matige gũthĩnĩka. Aikari aya maugĩte kambuni ĩrĩa ĩmateithagia kana ĩrĩa yamateithagia na kũmahe maĩ nĩ yathinĩkanire nĩ ũtongoria mũru ũndũ ũrĩa rĩu matigĩte na mĩnyamarĩko. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno makĩria. Aikari a itũra rĩa Kahuho hamwe na matũra marĩa marigicĩirie Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matetete kumana na wagi wa maĩ. Aikari aya makoretwo na thĩna mũnene nĩ kwaga maĩ kuona no methire kũrĩa mekũmatha maĩ gũkũ angĩ makĩaga wĩki o tiga kũgũra ũndũ ũrĩa ũramatiga na ngarama nene. Andũ gũkũ tũkagĩra gũtaha maĩ na mĩtũngi na nĩ kaũndũ gatarĩ kega rĩu kwĩra andũ matarĩ maĩ ti kaũndũ kega. Tũkoretwo tũkĩrira na andũ arĩa maratũtahĩra maĩ na bunda angĩ na huirũbarũ na ũgakora ona mũndũ ũcio nĩ anogire maĩ mau ũgakora na mũndũ ũcio ũrataha maĩ ũramũbuku agaoneka thutha wa thikũ ta ithatũ tondũ already nĩ abukĩtwo nĩ andũ aingĩ. Maugĩte kambuni ĩrĩa yarĩ ũteithio mũnene kũrĩ o na ĩrĩa yatũire maheaga maĩ nĩ yagũire kumana na ũtongoria mũru ũndũ ũrĩa wamatigire na mĩnyamarĩko ya maĩ. Project itũ nĩ yakuire tondũ rĩu nĩ yagire management njega na ndĩrĩ maĩ nginya kũrĩa tũranidi boreholes gũndũ gũkũ nĩguo mahote gũ sustain itũra rĩrĩ ritũ. Twĩna population nene mũno na nĩ itũra rĩrakũra mũno na speed nene mũno na itũra rĩrĩ no nyende kuongerera rĩtirĩ haraihu mũno na Nairobi twĩ kilomita 25 gũkinya Nairobi koguo ithuĩ twĩ bedroom-inĩ ya Nairobi. Rĩu aikari aya nĩ makaire thirikari nene o ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu makorwo makĩmateithia ũrĩa mekuona maĩ na mũno kũmenjera marima ma maĩ. Kahuho nĩ matũheire itangi no itangi rĩu rĩtiĩkĩragwo maĩ na mũngĩrĩrora rĩ haha ũguo nĩ itangi nene na no twende rĩkĩragwo maĩ na koguo ũndũ ũrĩa tũngĩ propose haha no twenjerwo borehole. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Ngatho Wambui wa Mũirũrĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Eden Mohamed nĩ orĩtie arutani anene a mathukuru gwetha njĩra cia kũhĩtana na ũhagũku wa mĩtugo gatagatĩ ka arutwo. Mohamed nĩ ongereire kuga atĩ andũ kana ũndũ ũyũ waga kũng'ethanĩrwo naguo kwa ihinda rĩrĩ waya gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ mathukuru. Wanjiru wa Boro na riboti ĩno makĩria. Arutani a mathukuru nĩ morĩtio kwambĩrĩra irathi cia kũhe arutwo motaro kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa ũhagũku wa mĩtugo thukuru-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Eden Mohamed akiuga ũhagũku wa mĩtugo mathukuru-inĩ nĩ gũkoretwo gũkĩrehe hathara nene na ihinda nĩ ikinyu kĩhonie gĩa gũtũũra gĩethwo. I will request you pass a message that these students who are either causing arrests or burning the schools, as parents, as teachers, let's caution them. Let's tell them to open up or to wire their mindsets. Why they went to the schools was nothing else. Arutani gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ marutĩirwo mũkana wa kwaga gwĩtĩkĩria gũtwarithia na mbere mĩtugo ya gũcina na mĩgomo mathukuru-inĩ. I will request all my teachers and principals and head teachers who are here to pass the message to others who are not here. Kaunti-inĩ ya Naikuru, thukuru wa airĩtu wa Kabala na thukuru wa Molo Academy nĩcio thukuru cia ica ikuhĩ gũkorwo igĩtabania mĩgomo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Mungu atatupatia, tutasukuma hiyo.
Riboti ĩyo ya Wanjiru wa Boro nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa kũthiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV. Njĩtĩkĩria ngũtige na ciugo ici, rekereria maũndũ maku mothe Mwathani, nake nĩ arĩkũrũngagĩrĩria njĩra ciaku. Tuma na wathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Nyambura wa Mũsha. Rĩakwa nĩ Mumbi wa Wanyoike, yana mĩaraho mĩega wĩ wa bata. Kameme TV, Muthegi Waru.